hwaini. Nikapigiwa simu na mwenzangu ananiambia ati Sherila ameshutiwa. Sasa Sherila akishutiwa nikamuuliza ameanguka kwa mafuta ama ameshutiwa aje? Amepigwa na mawe. Ati amepigwa na bunduki. Aikari a Huruma kururungana magitetea kuragwo kwa murutwo ni borithi. Ruto ameuza watoto wetu 200,000. Wamepelekwa na hawajakuwa trained kama askari. Wamepelekwa kwa vita. Wanauawa huko kama kuku. Tubadilishe nchi yetu, tutoe uongozi bora kwa nchi yetu. Sababu shida ile tuko nayo saa hii, watoto wako nyumbani. Viongozi wa serikali wanatudanganya wananchi. Gachagua kuga ndama cia mungithaniro ni njarire wega. Ni turarora ukuria uria ukite na muthiruko wa barabara ya Marua. Arimi makadamia kaunti ya Kirinyaga kuiturura. Ni tariki 8 mweri wa keri mwaka wa 2026 gunyite ogeni mwiroreri wa Inoro TV thini wa mutaburuko wa mohoro ma kiririmbi mathemwe mari andikito a mohoro matinda kona ciothe magikumatheria ningi guthomera ritwa riakwa ni wa Karura wa Nyutum nake muteithiriria na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati ni kumerete ihoru na githagathago itoro-ini ria Huruma Nairobi na kurugamia mihango yothe ya uthii wa nambere thutha wa muiritu wa ukuru wa miaka 21 kuhurwo rithathi ni maafitha a borithi na gukua hau. Sherila Thiambo noria ni murutwo wa thukuru wa mathomo ma urigiti KMTC guku Nairobi aracemania na gikuo giake ari gibande-ini akiendia thamaki mathaa-ini mathe mucio tuku wa Jumamothi. Ikua wa Boshi ni gwikinyitie mwena ucio na hundukana riboti ino. Niguo gwatinda itura-ini ria Huruma kurumirira gikuo kia Sherila Thiambo kiria kiraumanire na kuhurwo rithathi ni maafitha a borithi kuma ceceni-ini ya Huruma gicigo-ini kia ubunge gia Starehe guku mucii wa Nairobi. Mimi nikapigiwa simu na mwenzangu ananiambia ati Sherila ameshutiwa. Sasa Sherila akishutiwa nikamuuliza ameanguka kwa mafuta ama ameshutiwa aje? Amepigwa na mawe. Ati amepigwa na bunduki. Nikajiuliza ameibia nani? Ati amepatikana tu palipake pa kazi. Hapo palipenyu pa kazi ndiye alishutiwa. Huku ni biashara tuko nayo, hatuishi huku. Sasa tujui ni nini kunaendelea, ila simu tulipigiwa, sister tu amepigwa risasi, ameanguka chini na amekufa. Kurerikana maafitha aya marethanaga na mwikuirwo wa wici uria ukoretwo kegagia aikari indi mathaini maria arahithukirwo niho mutino uyu urahanikiire. Cheryl was minding her business kwa kibanda, anafanya kazi yake, anaendelea na shughuli yake. Ile altercation ilikuwa huko nje ya polisi na nani, she had no business in it, but still tunaona amepigwa risasi na ameuawa. Kurigana na nyina wa muiritu uyu Caroline Achieng arauga arutire wira kibanda-ini giki kuma mwaka-ini wa 2007 na niho mwari arerutagira umatho wa tigiti na mahuthiro mangi ma thukuru. Kaniambia sitakangi kukaa idol, ili nipate fare yangu lazima niuze. Mande namaliza exam mama santa kuwa free. Juu tuko na matanga ingine nyumbani, kaniambia mama weka tu nitakuuzia hadi siku hiyo utarudi. Juu tunamaliza exam yetu ya mwisho on Monday. Kesho ndio walikuwa maliza exam. Mimi nikapigiwa simu na mwenzangu ananiambia ati Sherila ameshutiwa. Moriti kihoto gia Sherila githingatithio na muthigari uria urekuirwo gutabania giko giki aikio ngono na ihenya utoria kwahoteka. Aikari makiugo nake akoretwo akimagagia mahinda kwa mahinda. Tunasema lazima ule askari, hadi hivi sasa the locals are saying they know who the shooter is. Yes. They know him na anajulikana na si mara ya kwanza amefanya haya mambo. He is known kwa hii community. Yes. We want that officer arrested immediately. IPOA waingilie kati, wamshike leo. Hiyo si poa ati sasa anatoka tu kwa anaanza kushanda watu huku. Hiyo haiwezi. Amaje majamaa. Tunasemaje? Wewe sasa ni tu Abdi na nani mwingine na Stano. Wote wavutwe kazi na kasi hivyo tunaharibu huku.
Hii si time nafaa kuwa tunasema tunadhulumiwa na ile hali serikali inafaa kuchukua responsibility. Polisi wenye nafaa kuwa wanatuprotect wanatuua. Kama IG ameshindwa kazi na ameshindwa kumanage their boys, a resign. Kama Ruto ameshindwa kuprotect wanawake, a resign. Igeria rito ria kwaraniria na OCPD wa borithi kuma Rwara Karikiri Gaihiga ona thutha wa gwikinyia wabici-ini yake. Kenya naomba tu justice, naomba haki yake. Juu mtoto wangu ni mtoto wa shule. Maumĩrĩra ma riboti ya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ magĩtanywo gũtabanio mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ riboti yake hamuno makiria Ikua, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igongona rĩa kanitha wa PCA Gathanji Gatanga Murang'a nĩ rĩtararire thutha wa athuri a kĩama gĩa kanitha kũhamũrithio nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa arũmĩrĩri hamwe na marĩa arũmĩrĩri acio maracukĩra mũtungatĩri wa parish ya Gatanga James Njoroge nĩ kwaga gũka makĩria ma mwaka ũmwe rĩu kwenda kanitha wao ũmomoro wa kũweru kũmahandĩra kĩama matethurĩire gatagatĩ ka maingĩ. Ona kũrĩ oro ũguo mũtungatĩri Njoroge nĩ akanĩte maũndũ maya ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Nĩguo kuma kanitha-inĩ wa PCA Gathanji Gatanga Murang'a, kĩama gĩa kanitha gĩkĩingatithio nĩ amwe a arũmĩrĩri maratetia kũhagĩkĩrwo kĩama matorĩtio na matekũnyita itemi, makĩorota mũtungatĩri wa parish yao ya Gatanga ĩrĩa ĩ makanitha 18 we James Njoroge makĩmũcukĩra gũkorwo atirikĩte kanitha ũyũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu. Makauga nĩ amagekire mathiko-inĩ erĩga mwena ũyũ gatagatĩ ka mangĩ marĩa maramũcukĩra, makiuga thĩna ũyũ wothe wambirie o rĩrĩa maregire watho wake wa kanitha ũcio gwakwo werũ. Tondũ wothe nginya gũkinyĩte nĩ na ini theri oire moko na igũrũ ũguo akiuga nĩ mwona ũcio nĩ wathira, Gathanji nĩ kũmomoka, na mamomokerwo niĩ ndigathiĩ kũmathika tugikira. Kanitha ũyũ wa PCA Gathanji rĩmwe wanakorwo ũkĩihũrwo ĩndĩ rĩu wĩna arũmĩrĩri matakĩrĩte 10. Mũndũ wa General Assembly ateithie Gatanga tondũ Gatanga nĩ kũra, tondũ andũ arĩa othe matũmĩtwo rĩu kũrĩa matũmĩtwo othe marauga matigũthiĩ kũu. Represari na thuria gũkũ Gatanga othe rĩ magĩũka gũkũ, moka gũkũ twacira rĩ na maigua rĩa ageka ciana rĩ akĩrwo ndakanoke gũkũ ithuĩ twĩna mũtungatĩri akĩrwo ndũkanakinye kũu, aya nĩ ithuĩ tũrĩrĩithagia, onao matirĩ macoka gũkũ. Nĩ twethanĩte na mũtungatĩri Njoroge na njĩra ya thimũ, ũrĩa ũreganĩte na maũndũ macio mothe, akiuga hĩndĩ ciothe oka gũkũ gĩkundi kĩmwe kĩhingaga kanitha. Oho akiuga mũrigo wa gwaka werũ mambarita ma kanitha ũyũ ndwarĩ ũkuithio etĩkia. Tondũ tũigire atĩrĩrĩ tũtikwenda kũmena atĩ nĩo megwaka kanitha tondũ nĩ megũthama kanitha, ithuĩ tũkũhũthĩra machinery citũ na arata aitũ moke matũteithie gwaka kanitha. Athuri acio manyitanire makiuga makanitha yao ndĩkwambũrwo, kanitha ĩyo ndĩrĩ linto, rĩu twendaga twĩte engineers oke atwĩrĩra tũgwĩkĩra pillars the same church kĩrwo linto na mabati ngwĩciria maturubarĩ nĩ wonire nĩ asbestos na nĩ maregirwo nginya nĩ thirikari. I wish nĩ makũnengerire preaching program, mamenya nĩ ndĩroka matihingũraga kanitha ndigũkũhitha na Ngai nĩ mũira wakwa, niĩ ndathiathiaga ngakora kanitha nĩ hinge, ũgwĩka atĩ na nginya gate nĩ hinge, ndũgamaga gate-inĩ ngahoya, ndarĩkia kũhoya ngera Ngai anjĩra kanitha ĩrĩa ngũthiĩ, niĩ ngathiĩ kanitha ĩrĩa ĩ hakuhĩ na niĩ. Athuri acio marũgamire mbere ya presbytery makiuga Reverend Njoroge is not their minister, ikimera atĩrĩrĩ inyuĩ mwagĩa na ũndũ na mwagĩa igongona mũrenda kũrutĩrwo nĩ mũtungatĩri-rĩ mũkeraga presbytery nĩrĩ mwĩtagĩra mũtungatĩri wa gũka kũmũtungata. Rĩu koguo makĩaria cia Njoroge-rĩ, already Njoroge is not their minister. Ngiribotera Inooro TV kuma Gathanji Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa marĩ na matharaita mũgarũ na watho, akĩmoria kũheana matharaita macio kũrĩ thirikari. Akĩaria arĩ mwena wa Elgeyo Marakwet, Murkomen aigĩte firigiceni ya gwethana na itoi nĩ yanjĩrĩirie mũhaka-inĩ wa Pokot ya irathĩro na Turkana. Mwandĩki witũ wa mohoro Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa AIC Kapsowar,
kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet ni kuo Minister Wogiteri Kipchumba Murkomen aruteire mukana itoi iria ire na matharaita mugaru na watho akiuga thirikari ni yanjireirie birigiceni ya kubitana na itoi ici iria iragagia thayo wa muingi. Security ya inchi iko sawa. Ile kazi tumefanya kwa bandits kwa Kerio Valley hii, tumeokoa sehemu nyingi ya Kerio Valley, sasa iko salama. Murkomen akebe mukana ateti are marebithania na ito ici niguo mabujie o kabira ugite ateti acio cuma ciao ire mwakini. Mimi naona wanasiasa tayari wameenda kukimbia kwa makabila zao. Ati sisi kabila hii, sisi kabila hii. We will deal with bandits firm, and there is no bandit who will be covered by any politician based on their community. Ibida-ini oreu munini wa munene wa borithi Eliud Lagat ni abete mukana atongoria ake uteti aria marabuthira nyanake micemanini yao kuonania isokasi ya uteti akiuga uyu ni ugwati na mutugo tegwitikirio ni thirikari kuthii na mbere. I want to ask those people who use these people to stop it because they are not helping them. The young people need to engage themselves in positive economic activities, but not just because of 200 bob, 500 bob, or whatsoever money that you are given to advance those activities. Akiaria ari mwena wa Bobasi kaunti-ini ya Kisii bidi ya kurugurio gwa ceceni njeru ya borithi Lagat ugite bonge ciothe cia ugitiri ni imenyithitio guikara maitho na kubitana na nyanake iria iratuma micemani-ini ya kiuteti amu iraiga ugitiri wa muingi batikaini. And I want to call all people of goodwill, be it in political class, the religion class, or any other class in the society. Let's be mindful of this country. Let's put the youth in order. Let's support the youth in positive. Kiribotera Inoro TV. Jetago Masi. Wadia wa Murithi. Na tukithi na mbere ni ati President William Ruto nenyururiti itanya ria mwena wa mungithaniro ria kururukia na gucenjia utongoria wa ngwataniro ya Azimio, akiuga ngwataniro yo itari na kiama kia ODM ndingitiria na irorete kwerereka. Akiaria mucemani-ini wa uteti mwena wa Pipeline thutha wa igongona ria kanitha wa AIC, President niathiete na mbere na gutetera ngwataniro ya kiama kia UDA na ODM, akiuga ino niyo njira iria kuhonokia a Kenya na kunina uteti wa rumena, ukabira na muthutukanio. Kate Muthoni no tuhariririe riboti ino. Hebu nione watu wa tutam Nairobi, nione watu wa tutam. Agithii na mbere kwendia mito yake ya uteti kuria ikaria mwena wa Pipeline kaunti-ini ya Nairobi, President William Ruto augite thirikari yake iri mibango-ini ya kunina nyota wa mai uria ukoretwo ugumire aikaria Nairobi kwa ihinda. Nimekubaliana na viongozi wa Nairobi, kadi ya ile dams 50 tunajenga na inaanza mwaka huu ni ile Maragua 4 ambayo itaongeza maji ifike city ya Nairobi. Apart from the 140 million liters that are now available in Nairobi, we are going to add additional water by building Maragua 4 Dam. Akiaria mucemani-ini wa uteti, President nianyururitie mwena wa mung'ethaniro na akagira kiene itanya ria kurirukia ngwataniro ya Azimio. Sasa nimesikia ati wanataka kuanzisha Azimio. Ile Azimio tulinyorosha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, Azimio bila ODM ni sinikuzimia? Azimio bila ODM sinikuzimia? Ni kweli ama si kweli? Hindi ya mucemanio uyu President oho niathiete na mbere na gutetera wiguano wa kiama kia UDA na kiama kia ODM, akiuga ino noyo njira iria ingiteithiriria kuonokia bururi. Nairobi yetu hii iwe ndio kielelezo ya umoja wa taifa letu la Kenya. Ndio nimekubaliana tumetengeneza serikali ya broad based government, ile ya kuunganisha jamii zote, ya kuleta watu wote wa Kenya pamoja kutoka sehemu zote za Kenya. Mbere ya tafanĩtie mucemanio wa uteti na muingi barabara-ini, President akwambĩte gwikinya kanitha-ini wa AIC Pipeline kuria ehorire ndefe akiuga maundu maria hau kabere monekanaga ta matangihotekeka umuthi ni manjiririe gukinyanira. Yale mambo ambayo tuliona kama ni magumu leo yanaonekana wazi ya kwamba yanawezekana.
ile program ya housing ilionekana ngumu mpaka nikaitwa Zakayo. Leo Nairobi hii tunajenga manyumba 1169 in Nairobi County alone. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ president akumagaritio nĩ atongoria matiganĩte na makiria a kaunti ya Nairobi kuria ũteti wa kaunti ĩno wĩyumĩririe na njĩra nene. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Hebu nione watu watu. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ magathĩrĩirie mwena wa uge wa president. Nĩ magithirie uge wa president makiuga mũbango wao wothe nĩ wa gũtwarithia bũrũri na mbere. Mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hamwe na atongoria angĩ maugĩte ndama cia mũng'ethanĩro nĩ ciarĩirwo wega, maikĩtie mũgambo ũcio marĩ kanitha-inĩ wa Catholic wa Good Shepherd mwena wa Japine Kĩnangofu hĩndĩ igongona rĩa mitha. Simon Ngure nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩyo. Kanitha-inĩ wa Catholic wa Good Shepherd Japine Kĩnangofu nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, Fred Matiang'i wa kĩama kĩa Jubilee na Justin Muturi wa kĩama kĩa DP o hamwe na ambunge na senators kĩhĩri magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mitha kũrĩa makinyĩrĩirie atĩ marĩ na mũbango wa kũinũkia thirikari ĩrĩa ĩrathana kahinda-inĩ gaka. Angĩkorwo aninĩte biacara citũ agagũkia gĩthomo agagũkia biacara rĩu aratũhũra nginya mbara ya mwĩrĩ kanitha-inĩ na nĩ arenda kura. Kila wakati wanasema eti mheshimiwa Rigathĩ Gachagua, mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ijapo watu wa upinzani hawana akili, hawana mpango, hawana plan. Tuna mpango. Mpango wa kwanza ni kuwatoa uongozi. Na kuwatoa uongozi, kwa hiyo plan tuko nayo, tubadilishe nchi yetu, tutoe uongozi bora kwa nchi yetu. Augĩte nĩ ũndũ ũrĩ na kĩeha kuona ũrĩa mũingĩ ũthiĩte na mbere gũtangĩka kumana na mwathanĩre mũru, kũrĩa maugĩte nĩ magũikara manyitanĩte nĩguo gwĩthema gũkagayũkania kura gwakinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Why are you letting Kenyans be taken to Russia, to Ukraine, to fight? People who are not even trained, they are not military personnel. Wanafika pale, wanapewa uniform. Mzenya wayo at midnight, sanitary towels na diapers cia young mothers iria merirwo makaheagwo bure irongereirwo na igoti rĩretwo eco levy. Ciĩgiĩ gĩthomo na wandĩkithia wa aikia kura, atongoria acio maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩthararĩtie rũhonge rwa gĩthomo ũndũ atĩ rũhonge rũu nĩ rwagĩte mwerekera, gũkũ ningĩ makĩũria mũingĩ kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ ta aikia kura. Turekebishe elimu, turudishe free primary education, turudishe free day secondary education, wazazi na watoto wasihangaike. Turudishe NHIF, tutengeneze mambo yetu ya afya. Kama sasa hatujafikisha Singapore, tutakuwa tumefikisha Sugoi. Sababu Sugoi ni karibu kuliko huko Singapore. Na safari yake iko hapa karibu. Safari yake Mheshimiwa Matiang'i. Watoto wengi hawajajiunga na shule za upili kwa sababu hawana uniform. Na wakienda pale wanaambiwa warudi nyumbani wanunue nini? Tunataka kuambia William Ruto, hizo pesa unazotumia kutembea waacha watoto, nunulia watoto uniform. Ndio kukirwa tele, hivyo twarubira thirikari nigetha tumutahire ati nie ndirati kama gwere njoku no wetie maituguo nigetha utoke tare ukaigwa ati ndio ramtwo guka haha ngikira haria flyover barabara nĩ njũru mũno. Thutha wa kũgĩa na igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa Good Shepherd Catholic Japine ũmũthĩ, atongoria matiganĩte mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro maugĩte nĩ magũthiĩ na mbere gũkorwo manyitanĩte nĩgetha matorie nditi ĩrĩa ĩmagũmĩire kahinda-inĩ gaka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Japine Kĩnangofu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho na riboti ya Simon nĩ ũtũkamba kũhũmũka nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya.
Nitagwo Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250 deposit ni 50 nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Muranga ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ihinde riu ni kare tuferegesho tumwe twaferegesho gatwathi twathesha spinal cord. Iyo ni direct spinal cord injury. Wetuire kairetu ici nĩ ngwĩrĩ kũrekĩra na wakũrire. Kwenda chikire ate. Wetu wa kairetu mũndũ wĩna ciana inya ũretwa kairetu. Gĩtenge kũrĩmĩra. Hasa harĩri tũgĩteire. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Nĩ ngatho mũno makiria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ tetũkano cia kĩama kĩa ODM ithiĩte na mbere na gwakĩrĩra rĩu mwaho ũmwe ũkiuga ndwĩharĩirie kũrutithania wĩra na kĩama kĩa UDA makĩaria kaunti-inĩ ya Busia kũrĩa mauma na mũcemanio wa mũingĩ mwandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna, Governor Orengo na mũmbunge Babu Owino maigĩte matigwĩtĩkĩra kĩama kĩa ODM kĩenderio mwĩyenderi. Kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene bũrũri-inĩ no rĩu ũnene ũcio no wanjĩtie kwahũkania kĩama kĩu gũkĩgĩa na mĩaho ĩrĩ ũmwe ũgĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Oburu Oginga na ũngĩ ũgĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama Edwin Sifuna na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Godfrey Osotsi. Mwaho wa Sifuna umanaga ikaro na mũingĩ kaunti-inĩ ya Busia makiuga kĩama kĩa ODM gĩtiraingĩra thirikari-inĩ na atĩ ODM nĩ karũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire. Hakuna mtu atatulazimisha kuingia serikali ambayo hatukubaliani nayo. ODM ndo lazima itengeze serikali na ODM lazima iwe na presidential candidate. Na tunapouliza maswali wanasema ati sisi ni waasi. Lazima tuulize maswali, si ndio? Mwaho ũyũ ũkoretwo kiuga gũtirĩ ngwatanĩro ĩngĩarĩrĩrio maũndũ 10 marĩa President Ruto na Raila Odinga maiguanĩire matahingĩtio hamwe namo arĩ kũrĩhwo kwa arĩa moragirwo na kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Hatuzungumzi na mtu yoyote mpaka hawa vijana wetu wapate haki zao. Hii ndio jeshi ya baba na ni timu ya kulinda mwananchi kutokana na ukora ya Kasongo, kutokana na ushuru ya Kasongo. Njatũkano cia ODM ciũkĩte rĩrĩ nake President Ruto atanyĩte kwĩhurĩria arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM akiuga nĩ makomba thirikari ya ũrũmwe hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire. Na hakuna mtu anaweza kuthubutu kumeza chama cha ODM, na tunasema ya kwamba chochote ambayo chama cha ODM itafanya itatoka hapa kwa wananchi.
lazima wasikie sauti ya wananchi. Wagweterera ni kuona uria kiama kiria kianjiriirio mwaka wa 2005 gikwirũgamia kana kuharagana thutha wa gikuo gia gĩtugĩ kinene gia kiama kiu Raila Amolo Odinga. Chama cha ODM, chama cha baba Raila Amolo Odinga, hakuna mtu atauza chama cha ODM. Ngiribotera Inooro TV, Jitago Muriuki wa Muchoki. Gĩtaro-inĩ kia Mount Kenya gukoretwo na kurumuka ringi wa tabarĩra cia ũthii wa nambere makĩria waki-inĩ wa mabarabara, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe riri mwerũ wa ũgendi, wonjoria, ũrĩmi thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ. Ũgemu wa mũthiũrũrũko wa Marua barabara-inĩ ya Keno ũkĩhe itũra rĩrĩ riri mwerũ ũrĩa aikari maraiga nĩ mekũhotithia itũra rĩrĩ gũkorwo rĩgĩcokereria gwa tabarĩra cia ũthii wa nambere. Wandĩki witũ wa mohoro nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Ũthiũ wa matũra maingĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri no ũthiĩte na mbere na gũcenjia kumana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irakinyanĩrio matũra-inĩ. Mũthiũrũrũko ũgerete kana ũcenjetie marũa biũ nĩ ũndũ ona arĩa maciarĩirwo gũkũ akinya haha nĩ arahĩtia. Arĩa angĩ namo maroka bara no marahĩtia nĩ marenda kwĩrwo. Nĩ interest turetwona ngwiciria ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ no tuonio Thika, na rĩu thaa ici nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno thĩinĩ wa Marua, tondũ Marua ĩno ti ĩrĩa ya tene. Gũcenjia gwa itũra rĩa Marua kumanĩte na mũthiũrũrũko wa barabara ya Keno Marua, aikari itũra rĩrĩ makiuga mũthiũrũrũko ũcio nĩ ũhete itũra rĩu ũthiũ mwerũ. Ũthiũ nĩ ũcenjetie tondũ orona ithuĩ aikari haha rĩ nĩ kwĩrorera tũrerorera, hatirĩ na kaũndũ karambĩrĩirio tũramenyaga nĩha kana barabara ĩno ĩrathiĩ atĩa, no rĩu nĩ ũkĩte ĩkagĩa kĩhunguro gĩkĩ gĩa kũrora na Ngai-inĩ. Andũ aingĩ nĩ mahĩtĩtie njĩra, agĩthiĩ na Nairobi akambata na Ngai-inĩ agacokagĩra na kũu rũgongo. Kwĩna ũgarũrũku mũnene mũno tondũ andũ arĩa mahetwo mbeca gũkũ, arĩa mararĩhirwo mĩgũnda aingĩ ao nĩ tũrona nginya ũrĩa mekũrĩtie na gwaka manyũmba ma mbeca nyingĩ. Kũu no tuge barabara ĩno nĩ ĩkũrĩtie na njĩra nyingĩ, na nĩ tũrona ngari nyingĩ nĩ irauma, ona nginya arĩa marathiagĩra njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya maĩ mahiũ nĩ marokĩra ĩno magĩthiĩ nginya Naikuru. Thengia ya ũgendi na ũrĩmi kũgacĩra, thogora wa mĩgũnda mwena ũyũ nĩ ũcenjetie na njĩra nene, ĩgacoka ĩkagarũra value ya mĩgũnda ya Marua. Ihinda rĩrĩ hatirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩgũrĩra mũgũnda ũtanyitĩte mbia njiganu, nĩ ũndũ nayo nĩ ĩrehete goro. Njambatĩrĩtie ũthogori wa mĩgũnda na njĩra njega mũno, nĩ tondũ andũ arĩa mena kũrĩa icagi-inĩ thĩiniĩ nĩ mambĩtie kumĩra na gũkũ barabara, na makoretwo cigĩũkĩra na njĩra igũrũ mũno, na tũkareherwo facilities nyingĩ, na nĩ tondũ indo ta mathukuru na mathibitarĩ rĩu ciĩna access njega iria irarĩ na gũkũ thĩiniĩ. Mĩgũnda ĩrendagio mbeca nini tene gũkũ barabara cigereire, rĩu thaa ici nĩ ihingũkĩte mũno, na nĩkuo andũ aingĩ marenda mũno na gũka. Lucy Wanjikũ nĩ ũmwe wa arĩa marauga kuma mũthiũrũrũko ũyũ wambĩrĩrie, biacara nĩ yongererekete o hamwe na arĩa marĩ na mĩgũnda hakuhĩ kwambĩrĩria gwaka nyũmba cia biacara. Ũrĩa ndakĩte na andũ nĩ marathiĩ na mbere na kũruta wĩra, na haha nĩ hakũrĩte mũno kuma hĩndĩ ĩyo gwakwo, na ngari rĩu nĩ irarũgama ikagũra, tũrathiĩ na mbere na kuona nginya float ya mbeca tene tũtironaga, na andũ nĩ mambĩtie gwaka nginya mafloti ma gũkomborithia kũndũ gũkũ. Mawĩra andũ anini nĩ mambĩtie kwĩbanga, mũndũ ũkona nginya nĩ ategeria kĩndũ ngari-inĩ agekĩra fruits mabasket-inĩ na agatwara gũkũ ngari-inĩ na akamenderia. Rĩu kuma barabara ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa yanjirie gwaka nginya hau ĩkinyĩte thaa ici rĩ, tuonete ũthii wa na mbere. Kũringana na Engineer Barack Okoya, mwako wa barabara ĩno ũkinyĩte gĩkĩro kĩa 97 kũrĩ ĩka, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkũhũthia mĩthiĩre, wonjoria na ũgendi gĩtaro-inĩ gĩkĩ. So far, I think we are 97% done. 3% remaining is just surface works and road markings and so many tourist attractions in this region. As you go towards Nanyuki, there's a lot of traffic. As you can see, we always see a lot of tourist vehicles.
And that will actually improve, because then the travel distance from where they are in the hotels to maybe the airport in Nairobi is quite shortened, and that will definitely improve tourism. Uguni makiria wa mwako wa bara ino ugiteithia makiria aria makoretwo moneta kibarua kuo. Lakini kazi imenisaidia, hata nimeweza kusomesha hata watoto wangu, nimeweza kufanya 1 2 3 hata kwangu nyumbani. So hii barabara imetusaidia kwa construction sana sana, inasaidia watu wengi sana, hata wenye wajiwezi kwa maisha huwa wanainuka kutokana tu kwa construction. Oyo wavarai dabrio mwaka muthiru mweri Januari mwaka toyo esi nyo ndani na mwaka omwe wira-ini uyu wavara uyu wira ni ututeithĩtie twita yuthi tondu hau gabere gutirari na mawira no athiaga gwetha mawira ndrona wina advantage nene kwe youths. Ene kandarathi nao makiuga ikinya ria kumarihanire kuhotithia kurikia tabarira ciothe iria ikwamite. Dadan Kanua Mahiũ uria ni muikarĩri gĩtĩ wa ene kandarathi bũrũri-inĩ agĩtarĩria ma contractors tutarĩhĩtwo ni ciarĩhirwo no kĩndũ kĩrĩa ningĩ kĩrĩ kĩa magegania na njokerie president gatho nĩ atĩ kiumia gĩkĩ na more specifically ira no mũthĩ nĩ twambĩrĩirie kũrĩhwo mbeca cia certificates cia mawĩra marĩa mothe tũrarutĩte thĩinĩ wa mwaka wa 2025. Koguo nĩ kuga atĩ contractors nĩ marĩhĩtwo mbeca ciao ciothe, na nĩ gũgũkorwo kwĩna ugaruruku munene muno mugukorwo mukiona thĩinĩ wa waki wa barabara bũrũri-inĩ, tondũ mũndũ warugamĩte tondũ ndarĩ mũrĩhe rĩu nĩ agũcoka wĩra. Mũndũ ũrarĩ na guoya wa gũkorwo atĩ hihi ngũcoka wĩra mbeca ciage rĩu nĩ agũcoka wĩra, tondũ angĩkorwo nginya mbeca cia 2025 nĩ irakĩrĩhwo rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria wĩke atĩa ũcoke wĩra. Barabara ĩno nĩ ĩmwe ya iria irahũra ũthii wa na mbere matũũra-inĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũrĩa makĩria ma kilomita 550 irathi na mbere na gwakwo. Barabara icio nĩ atĩa ireka irahingũra matũũra arĩmi aitũ arĩa na nĩ mũĩ kũndũ ta Kĩmahũrĩ nĩ kũrĩ ũtonga mũnene mũno wa ũrĩmi, no irio icio itirakinyaga kũndũ gũgwĩtwo thoko-inĩ mahinda marĩa magĩrĩire ni undu wa barabara kwaura gwakorwo gutire na uria ngari ingihota kuingira migunda-ini igire irio icio. Na kwa mwena wa Kirinyaga ni ati kuhingwo gwa thoko ya makadamia ni undu mwekoretwo ugicokia murimi na thutha kuona ati makadamia maingi ni makoragwo magithuka na gucungiria hathara. Uyu ni thina utumite arimi kaunti-ini ya Kirinyaga morie thirikari kwaga kuhinga thoko ici na muno makiria magetikiria aguri aingi kuma nja wa bururi niguo arimi mahote gukorwo makiria thithino yao. Boni Wathuku ni gutuhaririria riboti ino. Ni arimi a makadamia na aria magite na mucemanio mwena wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga makiuga ati mawatho maria maragathikirwo ni thirikari kugera ruhonge rwa barua gukoragwo makigiria wendia wa makadamia matari makonyore ni watho urakorwo ukihatiriria murimi. Ona thutha wa thirikari kuhingura thoko ya wendia wa ngandamia arimi mathiete ona mbere na kuhatiririka magitetia kuhingurirwo kwa imwe cia kambuni cia kugura makadamia maya na iria ingi cia nja wa bururi igakorwo itari na marũa ma kugura. No thirikari ni ekirire watho wa section 43 ya kugiria mundu uria wothe ungihota kugura ngandamia oke kuri arimi. Ithuĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ ta arĩmi, ithuĩ tũtirenda kũmenya kana ngandamia nĩ iroragwo kana nĩ irarutwo makore kana nĩ ndũĩ. Ithuĩ mũrĩmi wa kawaida tũrenda kũigua atĩ investor wothe kana mũgũri wothe wa makadamia nĩaheo rũtha nĩ thirikari nĩgetha oke agũrĩre arĩmi a makadamia na thogora ũrĩa wothe angĩhota gũtũgũrĩra. No rĩu kwagĩire watho wa kuga atĩ no nginya ngandamia ciũragwo ikiuma Kenya, na ithuĩ ta arĩmi ithuĩ tũrateithĩka, no andũ arĩa mateithĩkaga nĩ andũ arĩa mokaga kũhinyĩrĩria arĩmi mĩgũnda-inĩ na gũtuĩkĩra mawatho. Arimi makiuga atĩ rĩrĩa thoko ĩkoragwo ĩkĩhingwo makadamia maingĩ nĩ marathũkĩra mĩgũnda-inĩ na gũtiga mũrĩmi atarĩ na mwene. Kenjuge ivinda-inĩ rĩrĩ tũbana tarĩmia makadamia nĩ tuonete thĩna mũno tondũ nĩ tũkoretwo tutena kũndũ gwa kwendia makadamia, nĩ tondũ mĩtĩ ĩrĩa tuonayo ĩciaraga throughout the year. Tarĩu makadamia tũrarĩ mabingĩre ũguo tũtirona gwa kwendia. Nĩ tani gwa kwande na mĩtĩ over 120 na ndagĩka ĩno ona no njũria aba tũthiĩ gwakwa mũgũnda mone ũrĩa makadamia mitĩkĩte kũu ũguo tondũ ngoretwo ndĩtena kũndũ gwa gũtwara. Secondary ona ndagĩka ĩno thoko tondũ nĩ ĩrabingũrirwe ndirĩ bado na kũndũ gwa gũtwara nĩ tondũ makadamia arĩa nĩ dry
na kambuni iria ikuo matiguraga makadamia megutuika dry. Arĩmi amaugĩte atĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa AFA magathĩkaga mawatho ma kũgiria wendia wa ngandamia itarĩ ngonyore, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũrahatĩrĩria arĩmi na kũrĩa morĩtie minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwa mahatũre thĩna-inĩ ũyũ. AFA nĩ yaugire makandamia matikagũrwo, na nĩ ũhoro wa ma tũtirenda kuna watho no na yauga makandamia. Twambe tuikirie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndugathi kũraya. Muriega ithuota top kia nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda, top kia nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. So darling, darling, stand by me. Oh, won't you stand by me? Stand by me, stand by me, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, won't you stand? Haya, Bragia, ira tole na andũ Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina akambũri nyuma moto mani. Okire na akigire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way hari nacio ndigaru. Na ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704 000 111. Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Na ihinda-inĩ rĩrĩ twambe tũingĩre iharo-inĩ citũ nĩ atĩ timu ya Murang'a Seals ĩrĩa ĩrathakaga rigi-inĩ ya KPL nĩ ĩragĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa team 16 njega cia gĩkombe kĩa FKF thutha wa kũhota Kahawa Pride na bao 9-1. Ũhotani ũyũ ũrahũra njeki matanya ma Murang'a Seals ma gũkinya finals na kũinũkia gĩkombe gĩkĩ, kuona kĩmera gĩthiru yakinyire gĩkĩro-inĩ gĩa semi-finals thutha wa gũikio nja nĩ Gor Mahia, imwe cia timu iria iragwatĩra tigiti wa gĩkĩro gĩkĩ. Kĩrĩa kĩracoka nĩ ateteri a gĩkombe kĩa rigi ya KPL, Kenya Police, Kariobangi Sharks, Kakamega Homeboys, Ulinzi Star na Posta Rangers. Timu ya rigi cia gĩkĩro gĩa thĩ iria irĩgĩrĩire tigiti ũyũ nĩ 3K FC ya Ebu, Dynamo ya Ikamba-inĩ hamwe na Zetech University gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Kirafu kia muthako wa gonya gĩa KCB RFC nĩ kĩraingĩrire tigiti-inĩ wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa semi-finals kĩa mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa Enterprises thutha wa kũhota Black Blood na KU na points 62-7.
Harĩ ngucanio ya quarter finals ĩrĩa ĩrathakirwo KCB Sport Club mwena wa Rwaraka gũkũ Nairobi, KCB maragĩire ũtongoria kũhĩtũkĩra try ya Fidel mbere ya Andy Cole Omondi na Levi Amunga mabungĩte try ya conversion na kwa KCB ũtongoria wa points 12 kwa noti. It's always a tough game playing against them, so it's a game that you have to come all 10 toes down and make sure that you put your best foot forward to make sure that you win, because they always bring their best game and we have to match up and get something else on top so that we can get the win. I think the new faces are people who are fitting into the program. We did it intentionally to do the signings because we knew where we wanted to keep our depth and to be able to keep new players coming in. So it's a matter of us just ticking the boxes and bringing them in to just get into the program seamlessly without having issues. I know we are having big games coming, so for us it's just to focus on how we can build our team and be able to go out and Gatho muno makiria hau ni gatoka tigikira mohoro mathe mwe gaturumo mangi ni wona cihanda wega thaa 3 ni rito riako ni wakarura wanyu mutithirira na njira ya Shekoni Liz Wangari tucemani wona cihanda thaa 3 kwa ihinda riri tabarira ya Kiririmbi ni ndagutiga moko-ini mega mayo.